indo nyingĩ iria cihũthĩkaga ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Ĩndĩ rĩu athundũri oro ũndũ ũmwe na aigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩtie gũcithondeka. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Ngũriba nĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu gũkĩmoneka ciĩgiĩ ũthondeki wa indo cia ũrĩmi wa ngũkũ. Investor 001 na wa Njoroge. Karibu sana. I think back then rĩrĩa twarĩ na thirikari yokire na policy yetagwo Vision 2030 ndiho ndendire kũmenya thirikari nĩ maũndũ marĩkũ ĩra support, na ndathoma Vision 2030 nĩ ndonire ũhoro wa thirikari ũhoro-inĩ wa ũkũria wa ũrĩmi na ngĩgeria kũrora naniĩ vision-inĩ ĩyo ya 2030 na niĩ ngakorwo ha hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjĩrĩirie wonjoria wa indo cia ũrĩmi. Tũgũthiĩ harĩa harathondekerwo indo nĩgetha naho ũndarĩrie mũtaratara wa gũthondeka indo ici ciothe rĩ wambagia ha, ũthiaga atĩa, ũgathiĩ atĩa? Ndona anake me harĩa ndiũĩ nĩkĩ mareka acio nao mothe nĩ ũrĩtũtarĩria process yambagĩrĩria gwĩciria no nyambe ngũtware haha nyambe nguonie raw material iria tũrahũthĩra tondũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa ũthondeki witũ. Rĩu ũngĩrora haha rĩ tũbũrũgũ tũtũ rĩ ĩno nĩyo material, ĩno nĩyo tũgwĩkĩra harĩa macini-inĩ nĩ gũkuonia ũrĩa gũthiĩ nginya ĩrĩthiĩ ĩgerere cuma-inĩ ĩho ĩtagwo mold, na mold nĩyo cuma ĩrĩa ĩheaga kĩrĩa ũrathondeka the form kana mũhana. Rĩu material ĩhana ũguo rĩ ũyũ naguo nĩ rangi nĩũndũ wa gũthakaria tũgakorwo twĩna marangi tofauti tofauti. Rĩu ĩyo nĩyo material ĩrĩa tũhũthagĩra. Tũgĩthiaga harĩa rĩ economy ya bũrũri rĩ nĩ njega, ĩna njikarĩro njega ya kũhũra biacara o tũgĩthiaga. Nĩ njuge kũringana hihi na harĩa mũndũ arĩ rĩ niĩ no njuge mwena wa ũrĩmi rĩ twĩna njikarĩro njega na moritũ marĩa mekuo rĩ nĩ moritũ marĩa manakorwo mekuo, no twoka kũrora ũhoro wa wonjoria wa indo cia ũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ niĩ nawe tũtarĩaga nĩguo, nake mũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ ahurũkaga nĩgetha hakikice kĩrĩa tũkũrĩa nĩ kĩega, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩhurũka no kinyagia tũmũtwarĩre indo iria ikũmũteithia nĩgetha ahote kũbanga ũrĩmi wake ũndũ ekũgĩa nake na baida. Koguo twĩ njĩra-inĩ njega. Macini ĩno nĩ nene no haha twĩna itangi rĩrĩa twambagĩrĩra narĩo. Tuoka haha itangi-inĩ rĩrĩ tũgekĩra material iria citũ tuma nacio haha tũgaitukania na rĩu nĩ ũgũkĩona ĩno rĩu nĩ tũtukanĩtie na tũgekĩra rangi ũcio mũtune tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrathondeka nĩ kĩndũ gĩtune. Rĩu twoima haha macini ĩno ĩtagwo mixer nĩ ya gũtukania ĩgatukania material icio tũgacoka tũkaruta material ĩyo haha twekĩra mũberethi ũyũ haha thĩiniĩ rĩ ũkonga material ĩyo ũgatwara harĩa kũringana na ũrĩa macini ĩrabatara kũhũthĩra material. Material ĩyo yaingĩra haha macini-inĩ ĩno rĩ ĩno tũmĩtaga chamber ya heating. Ĩno nĩyo part ya mbere. Material ĩyo ĩgũikũrũka haha yũke haha ĩkore haha hena heaters cia thitima iria igũtũgĩkia plastic ĩno ĩkorwo ĩ kĩndũ gĩtweku. Tũrahũthĩra kĩndũ degrees 200 gũthiĩ 200 ma 50 hau, so nĩ kĩndũ molten. Kĩoima haha rĩ gĩkaingĩra haha thĩiniĩ wa macini ĩno rĩ hena kĩndũ twĩtaga mold, na mold gwĩciria ũngĩcũthĩrĩria haha nĩ ũkuona nĩ hekũhingũka. Hahingũka rĩ kĩrĩa tũrathondeka nĩ gĩgũcoka kiume. Rĩu haha he mold ĩno rĩ nĩho tũcenjagĩria kĩrĩa kĩrathondekwo. Ta rĩu thaa ici rĩ twĩkĩrĩte mold ũyũ ĩno nĩ feeder ĩrĩa tũhe mũrĩmi wĩna tũcui. Ĩno nĩyo arĩhera irio aiga haha rĩ nao hagakorwo rĩu hena mũndũ ũrĩa ũroka agaciĩka boundary agacitara na agagĩciga ũrĩa ikũharĩrio kũingĩra thoko. Ũhoro wĩgiĩ
wanjĩrĩria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari nĩ ĩragweta economy nĩ ĩrakũrire na 4.6% mwaka ũcio ũrathirire wa 2025. Inyuĩ ta onjoria mwĩ ground-rĩ nĩ mũrabirire kaũndũ kau? Thirikari ĩkiuga atĩ economy nĩ ĩkũrĩte-rĩ, mena maũndũ maingĩ mũno marĩa marora, na no njuge hihi ona ithuĩ nĩ tũrona nĩ gũkũrĩte. Ndarugithĩria kwĩra ndambĩrĩirie na kamacini kamwe, no rĩu nĩ ndĩrahota gũthiĩ ngona nĩ ngũhota kũrehe macini ĩngĩ, nĩ tondũ demand ya indo ici-rĩ ĩkĩrĩ o kuona no ĩrakũra, na no njuge hihi mbeca ti nyingĩ ũrĩa mũndũ agĩkorwo agĩciria, no ningĩ mũndũ wĩkuo-rĩ ndarĩaga o kanyamũ arĩ thũkũma. Alright, thank you mũno Mr. Kamau. Thank you sana. Ndakena mũno ndathomora kaũndũ. We mũrĩmi wa ngũkũ nowona ũrĩa gaturaci kau gakoragwo gagĩthondekwo, maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ wakĩmathoma kuma gũkũ mwena wa Ngũriba nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, mwena wa Thika, Sylvester 001 Ng'ang'a wa Njoroge, na ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtonga thondeka kana ũthurĩre kanyamũ. Nĩ ngatho, asante sana.